Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ithuĩ andũ a kwandĩka mohoro nĩ tũkũiga mahinda. Bishop wa Ng'ombe ngwĩtĩte maita matatũ na rĩoka TV-inĩ, nĩ mũkwenda agoka nĩgetha agathũrĩkĩria karũgano ga Gatumbĩ. Handũ nĩ ha bamĩrĩ mwena wa clergy, atongoria na Kristiano othe. Ici tagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na wĩrĩgagwo nake mũndũ kĩnene tiguo. Ũguo nĩguo njigana na ngacokeria Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ ũtũtigĩte gwĩtwo mũthũngũ. Mũthũngũ nĩ wa marika maitũ, tũigua tũtigĩtwo na kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno. Tũtigĩtwo nĩ mũndũ wa marika maitũ na tũkwaragia harĩa na arata akwa tũkaiga nĩ tũkwenda tũrie Ngai nĩkĩ. Na ndakena Pastor Kim nĩga Ngai nĩ oragio kĩũria, ona ithuĩ tũthiage he Ngai ta baba tũkamũria God why him. Na Miriam, pole sana, Ngai akũhe hinya. Anytime you need us, twĩ haha. Niĩ ndirĩ wĩra wiki ĩno, koguo no wone ngĩaria mũno. Ngacoka wĩra mũthenya wa Jumatatu, tũracemanagia Inooro rũcinĩ, Ngai mwega mũrathime. Na harĩa atongoria arĩa ndona ta amwe arata akwa ta kũrũria na mũndũ ũgĩtũka Ng'ombe, ndakena mũno nĩ kũmuona. Acio nĩ arata akwa, ndakena mũno. Handũ-inĩ handũ a media na nĩ aingĩ mũno, tũtingĩhota gũka haha ithuothe. Nĩ manjĩra ndĩmwĩre pole cianyu cikinye kana pole ciao ciakinya kũrĩ inyuĩ inyuothe. Ndona mũtumana Martin wa Janet harĩa na atangathia angĩ aingĩ megũkũ matangĩhota kumĩra haha. Poleni sana na thengiũ mũno nĩ kũhe kanya kau. I don't take it for granted. Thank you very much. Asante.